Thikũ inyatu thutha wa mbunge ya bũrũri kũhetũkia mũtaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 na 2024. Rĩu President William Ruto nĩonekanĩte kũũtetera, akiuga marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ hamwe na thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kigina wa 2023 na 2024 marĩ na anja ya kĩũria kĩa ũrĩa ngarama ya iguru ya muturire ĩkũng'ethanĩrwo nayo. Mimi nataka niseme asante sana. Akiaria igongona-inĩ rĩa gucokia ngatho kaunti-inĩ ya Kajiado, President nĩatarĩirie maũndũ matiganĩte marĩa thirikari yake ĩbangĩte, hamwe na mwarĩ nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi, gwaka ndemu nene citanyihĩire 100 guothe bũrũri-inĩ na thoko citanyihĩire 400. Ndio unaona watu wengine wanazungumzia hiyo gharama ya maisha mpaka wanaweka sufuria kwa kichwa. Hawakuelezi hii kuweka sufuria kwa kichwa itasaidia kupunguza gharama ya maisha kwa njia gani. Na ni kushindwa tu kuelewa. That's the problem. So we have a plan on what we want to do. Omwe wa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa watho wa kigina ũrĩa wetereire gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President nĩ rĩendekithia rĩa Kenya arĩa mandĩkĩtwo kũrengagwo magoti ma gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana, mbeca iria cirĩhũthĩkaga nĩ thirikari harĩ waki wa nyũmba cia raithi, na President nĩateteire mũbango ũyũ wa thirikari. Gũkũ atongoria angĩ magĩũkĩrĩra itanya rĩa mwaho wa Azimio kwenda kũrũrũngana nĩ ũndũ wa watho wa kigina kũhetũka bunge-inĩ. Wamesema watarudi kwa barabara siku ya Jumanne. Tumewakaribisha, hakuna shida. Si barabara ziko tu, kuna bahali zimeenda, kuna bahali zimeenda, bora tu wasiharibu mali ya Mkenya. Tuache tabia ya kufikiria kuna Samson, kwa sababu hatukupata, tuvunje nyumba, tuharibu uchumi, tufanye maandamano kwa sababu hatukupata. Hiyo ni hadithi ya Samson. Hata wale watu wa upinzani mimi na waheshimu, wafanye kazi ya upinzani, lakini wafanye kazi ya upinzani wakijua Kenya ni yetu sote. Tupange vizuri, tukosoe kwa mpango, sio kwa kuharibu. President ona gũkĩrĩ ũguo athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ thirikari yake ndĩgwĩkĩrĩra ũritũ mũnene harĩ kuoya ngombo, akiuga atĩ nĩ mararanĩria na arĩa makombithĩtie Kenya. Wanatulipiza mara 8 ya watu wengine. Sasa nimeenda kuwauliza, hii mara 8 mnafikiri tutatoa hii pesa wapi? Kwa sababu hatutaki, na mimi sitaki tuwe watumwa ya watu. Tuache mambo ya kukopa, tujitegemee. Ni ngumu kweli, lakini kwa mipango ile ambayo uliahidi, wacha tujikaze. Wĩgiĩ mathirĩ marĩa thirikari nene ĩrarĩ namo kũrĩ thirikari cia kaunti, Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma mbeca ciothe kũrĩ kaunti. There is no single shilling county inadai national government. Last year walivuka na madeni ya counties. This year nimesema sivuki na deni ya mtu yeyote. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gũnjiri.